tumite njire andu a Kenya na niguo kurathire na mbere tondu muru wa maikuyu orite miaka 46 na riu kaina amurute irima rira ikitio ni ngoma emutio na kiuma agambio na thera riu kwenda tucokie ngatho hamwe na inyuĩ twire Ngai ni wega Ngai wa muone tukenete tondu Ngai mwega mundu wa maituro orite Ngai witu no turite umumenyereire Terio wa ikino ni ikarite mwathani kahinda kau ikarite kuria andu manahusika kumuhe irio kuria andu manahusika kumuhe nguo angi Ngai tumakamuhoera angi makamuiguira tha cia mithemba na Ngai witu muthamaki muthenya wa umuthi ni twakinyire twita family kumuona na kumucokia moko-ini maitu Ngai witu ni kwarathitwo ati ndagacoka kwao ni turakana to ngoma icio ne hote na muthenya wa umuthi ne hote na ikahotwo uratwerie no warutaga andu marima na niguo raigire muthenya wa ira twetikia kiugo giaku ki muoyo tondu nikio tuguturira mwathani ati ni wa muruta irima-ini ria uguruki irima-ini ria ucukura ria kwirigwa kumenwo na kunyararu ati umuthi akurara kwa mucie enari na ariu a nyina na baba na mami wao na andu aitura tugikenaga nituracokeria TV ya Inoro ngatho ndu akibindi kia wathire ko ni tondu wathire ko kuma hindi aratangathirwo niguo twamenyira na niguo turarihurirwo thimu ni twakena Ngai wa muoyo lathima andu aria othe mahusikite lathima andu aria othe mana muiguira tha riu na tukimana tukianjia rugendo ngoma ciothe ni twaciohithia thiini wetu na mwathani Jesu Julia ni njuguna riu ni mundu muohore ni mundu wi moko-ini ma andu ao ni mundu ugutura ni mundu kwanjia muturire ungi mwero wanjia riu twakanja maretwa macio moru macio anabatithio na agetwo riu tiwe ni mwana wa John Kanyingi na ena ariu a nyina na ari a nyina thengio ni tondu niguo reka Ngai thie Ngai tuthulathima thamari citu nigetha tuthie na tukinya mucii na aria othe marahusika Ngai witu maumbi na thakame ya mwathani Jesu andu aitura twamatigira wega wa Ngai aromurathimaga thiini wetu ritho ria mwathani Jesu ona twetikia amen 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 God bless.